Kameme kayo kama igino doboro ganagia mono corona video very nice hari ya mutabaini wa YouTube etagwa Anna M Roberta gwa Duma jeherere ne thai nyanya tigeti daika mugwaja daika shimugwaja getuko tugitega mbere ya Ngai na ihoya na kigo kya muthenya wa umothe na gukorete muthikire toko twina guest speaker guest preacher muthenya wa umothe gegoroge mo introduce metabaini ya kameme kayo kama ige muhuje ito na twi live hari mutabaini wa Facebook. Karibu sana ndio kana gweta muheshimiwa kana gweta dugata ya mwathani. Karibu sana, welcome tita na hinogo horira mwene wayo Stacy dedia ko introduce na konyitoga ni muthuri uyo mugeni witu wa muthenya wa muthe uri ogutuhe kiugo ni areketie gukinya na tutigweka ndungi. Mheshimiwa, Bwana asifiwe. Amen. Thank you. Thank you very much. Mudogo ito Stacy. Yes. Mwena anko wa hianyu. Ndakena muno niko mukora mitabini ya kameme kayo kamuige. Karibu sana. Na ndakena muno ndo ya kuhe kanya gaka tukorwo tukirianira irio cia kiroho. Oh yes. Yes, niye na niye getwo Nyaga wa Njoroge. Na nigikeno kinene muno gukorwo ndi mitabini ya kameme muthenya wa umuthi. Na ndu no thie na mbere. Ino thina mbere. Thank you very much. Yes. Tuguthie emwe kwa emwe ginya kiugo-ini kia Ngai na ningwenda tuthome kwa wina Bible yaku no hingure haria Mathayo 6 kamuhari-ini ka 33 Matthew 6:33 ikauga atiriri no abai mucarie uthamaki wa Ngai no thingu wake na maundu macio mangi mothe ni muriheagwo. No abai mucarie uthamaki wa Ngai no thingu wake no maundu macio mangi ni muriheagwo. Bible ya githungu yugaga ati seek first the kingdom of God and his righteousness and the rest shall be added. Ungithoma hau kabere Bible ni koragwo ikiaria uhoro wa mutigetange mwitangaga iniki ni undu wa nguo tarorai mahua ma githaka uria makuraga matirutaga wira kana magetumira nguo. No ngumwira ati ona gutuika muthamaki Solomoni ari na utonga muingi muno ndagemete ta ihua rimwe eria maya. Agikorwo Ngai niwe uhumbaga nyeki ya githakari iria icaukaga umuthi na rucio ikoma igaikio riko-ini ri githe ndariki muhumbaga muno makiria kai titheru witikio wanyu ni munini kwoguo tigagai gwetanga mukiuria atiriri tukuruta kugia kuria kana gia kunyua ona kana gia kwihumba macio mothe maundu maria andu aria matetikitie metangaga namo. Nikio Bible rathi na mbere kauga atiriri no abai mucarie uthamaki wa Ngai no thingu wake na maundu maya mangi mothe ni metukuongererwo. Ngai niyo mabataro maitu niyo ikiria urabatara. Bible yugaga ati ona uratumura kanwa uge atia kana atia ni akoragwo oi uria urenda kuga. Kiria arabatara muno ni riri arauga tumathi uthio wake no nene wake maundu ma mangi ni gutuhituka megutuhituka. Zaburi 32 Psalms 32 verse 1 yugaga atiriri kurathimwo ni mundu uria murekere mehia make mundu uria Ngai ari iguru akurora ndonaga mehia maku indi onaga Kristo uria wi thiini waku. Psalms 37 verse 4 yugaga atiriri delight yourself in the Lord and he shall give you the desires of your heart. Ate ekaga maria makenagia Ngai nake ni ari rumbuyagia meririria ma ngoro yaku. Na njira nguhi ni kuga atiriri hindi iria uramatha Ngai no nene wake gwika maundu maria mamukenagia kweherera maundu maria mothe Bible yugite matiagiriire maitho-ini ma Ngai maundu maria marakaragia ngoro ya Ngai ungimatha uthio wa Ngai no nene wake maundu ma mangi mothe turiragiriria maundu ma mangi mothe wendaga mariukaga makuhitukite. Yani the blessings of God will overtake you. Ndurabatara gutinda ukimatha indo, ndurabatara gutinda ugithi mbere ya Ngai kuririra kuhe indo. Aca matha uthio wake no nene wake maundu maya mangi mothe ni kuongererwo uria ongagirirwo tondu kiria gia bata muno ni kugia na ndugu na Ngai. Niyo ikiria turabatara niyo imethiriria ma ngoro citu we kiria arenda kinene muno. John 3:16 yugaga ati endire kirende gia guku thi agikua mutharabaini agituma muru wake wa mumwe nigetha uri othe umwihitikitie ndakanore. Kiu nikio kiria Ngai ena bata nakio mangi mothe Ngai ni egukuongerera. Uguo tiga gwitanga kirio kunyua na kirio kuria abo mathe uthio wa Ngai no nene wake na maundu mau mongi mothe marakugia Ngai ni egukuongerera. Amen. Rekei tuhoe.
Ngai tuhoe nigetha Ngai arathime kiugo giake. Baba ni twaka mbere yaku Ngai tukiuga ni thengio ni undu wa wendo waku, ni thengio ni undu wa gutwitikiria tukorwo tukirianira kiugo giki muthenya wa muthe tukiria irio cia kiroho tukauga ngumo na goci gucokerera. Baba twahoya tukiugo giki kinini twathoma kia Mathayo 6:33 twahoya tukigicamanie gigie meri thiini wa ngoro citu na giciare matunda megutura. Baba tuteithie gukwihokaga, tuteithie gukoragwo we niwe wa mbere tutengagirira riria twina ibataro, tuteithie kumatha uthio waku na unene waku, tuteithie gwitikia ati tweka uguo maya mangi mothe ni tukuongererwo. Baba twahoya macio manini twitikitie thiini wa ritwa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Amen and amen. Wow, thank you so much. Tagwo Nyaga. Oje witu muthenya wa mothe ni Nyaga. Cio ni Nyaga wa Njoroge. Oh yes. Na gituhujiria wega. Yes. Chef no mathaa maitu ni malikia guthira. Reke chef woke riu. Chef merundi mitamboni. Yes. Gwe kinya githaa giki tumagira 14. Ojeria 14. Ya kinya 14 riu twehagira. Nigetha riu kwiga ngara. Na load. It's loading right away right now. Oh yes. No akamwira tumirete ri. Kaundu kamwe tu akuririkania mundu tiandikithitie arita wa kinya kuria thiini wa kigomano kiria akoro kuria mwena wa Murang'a. Akoro gikogwo na kwiyandikithia ni kaundu kahuthu muno. Urabatara ukoro kiyandikithia na njira huthu muno *267*21# *267*21#. Kigomano giakoro thiini wa Thika Greens Golf Resort kuri tariki 13 na tariki 14 mweri uyu turi mweri wa gatandatu. Thank you so much na wega muno mutina ndengeria muno muthi twagutwara wega biu na Stacy. Thank you so much Stacy. Stacy okwira anko wa ciana atia ngumwira ni thengio muno ni gutuikaria muthi ama itongere ithuika imagine ni thengio muno ni gutuikaria ndio na kundu guko tikuru ni uri cokaga tiga no soda mwenye murika yakuru tukuheaga thaa 8 ndaumira ndigatangwo ni mata riu next time ugiuka ri kindu riu ugeka next time tukwa tuhe kanya riu next time todo there's always a next time. Oh yes. Kindu ugeka ni gikombe gakua gikombe na handbag arafu nitoi mundu ni ngira kinu riu uka ithenya ni ria wa kirumba to nginyo gikio riekaga ojoke na handbag na thamos na githamos soka ru dainari na una weingire Tigere thamos woine reke to ino keje tago ahianyo na diege to chef gatha mother tea resta. Oh yes. Tago Stacy, bye bye. Nyanya. Mathayo kimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering